Tondu ni kuri na ugwati munene Saimo kuri aria marauma kwa Ngai magathi Moabi. Ĩĩ nĩguo. Nĩma nĩ kwega. Ũgũgĩtwarithia ngari nene. Ĩĩ nĩguo. Ũgũkĩgĩa mũciĩ. Nĩguo. Ũgũkĩgĩa mbeca. Nĩguo. Na hiki mahana mahuti. Na nĩkĩo niĩ andũ mangĩtinda makĩhũra ũhoro wa Ngai ndĩmeroragĩra ũguo. Ona ndibicanaga tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai. Matũ makwa mamũiguire ndĩ mwana. Na mũgambo ũrĩa ndaiguire no ndĩũiguaga no mũthĩ. Koguo na rĩrĩa andũ marakorwo makĩhũra ũhoro wa Ngai, gũtirĩ Ngai, ĩno gũtirĩ Bibilia, ndĩramerora ũguo ngamaiguĩra tha. Koguo niĩ anja yakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ meterere Ngai. Na andũ makirĩrĩrie kwa Ngai. Nĩ tondũ kwa Ngai nĩ kwega. Gũtiramakania riboti iria iroka ikauga gũtirĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrenda gũikara ta mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ ena tũmaica twega rĩ, nĩkĩo ũrakora nginya andũ magĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩo ũrakora andũ nginya makĩgarũrũkĩra Ngai ng'eni. Nĩkĩo ũrakora andũ makĩgarũrũkĩra Ngai cia mĩhianano. Nĩ tondũ nĩ kwenda gũtwarithia ngari ta ĩrĩa Saimo enayo. Andũ a Ngai, rekei tũikare Bethlehem Juda. Rekei tũkindĩrie kwa Ngai. Nĩ tũkũigua Moabi nĩ kwega, nĩ tũkũigua kwĩna ũtonga, nĩ tũkũigua kwĩna mbeca iraheanwo na ma briefcase. Ĩĩ. Andũ nĩ marahĩtithio magathi Moabu nĩgetha magethe mĩaramano. No niĩ hakwa na mwĩroreri ũratwĩrorera, nĩ ngũmĩrĩria andũ metĩkĩre tũikare Bethlehem Juda. Nĩ tondũ ona thutha wa kũgĩa na ng'aragu Saimo rĩ, Ngai no aririkanire Bethlehem Juda. Ũmũthĩ ndũmĩtwo nĩgetha njũke atarice mũndũ. Onakorwo kwĩna ng'aragu ĩhana atĩa, onakorwo wĩ ruo-inĩ rũhana atĩa, onakorwo wĩ mbara-inĩ ĩhana atĩa, tiga gwetha ũteithio kũndũ kũngĩ. Ĩĩ nĩguo. Nĩndamũgeithia mũrĩega eroreri aitũ. Niĩ ndĩ mwega mũno, marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K. Mwĩ karibu sana, nĩndamũnyita ũgeni o mũndũ e kũrĩa arĩ. Andũ arĩa mwĩ Kenya, diaspora, nyinyi wote mko karibu hapa kwetu. Itanagĩthiĩ mũno ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ-subscribe na gũtũ-follow. Na we ũta-subscribe-ĩte, kindly ĩtĩkĩra gũ-subscribe. Njoke ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ kambuni ĩrĩa ngoretwo ngĩendia mĩgũnda nayo, kambuni ya Tayari Lands and Housing. Nĩngwĩraga kambuni ĩno nĩ ndutĩte nayo wĩra nayo kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Na mĩaka ĩyo 5 ndutĩte wĩra na kambuni ĩno, tũtirĩ twaigua scandal oro yothe, tũkaigua atĩ Tayari nĩ matunyanĩte, Tayari matiheanĩte title, aca nĩ madelivaga wega biũ biũ. Na nĩ ngenaga mũno nginya nĩ ũndũ wa andũ a diaspora arĩa matwĩhokaga mwĩna kũu, mũkarĩha broti na tũkamũtũmĩra title. Angĩ ona matirĩ mona broti ciao kũrĩa irĩ, no ũndũ ũrĩa ndĩmwĩraga nĩ atĩ ciĩ safe. No na arĩa moka maciona kwanza magĩ compare na ũrĩa magũrire ũrĩa kwahanaga. Ta rĩu he mũtumia wagũrire iria twendirie mbere mũno mũno mũno, na arokire arakena tondũ ona kũndũ kũu nĩ gwakũrire na njĩra nene mũno mũno kũrĩa agũrĩte. So God bless you so much. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩna broti iria ndĩrakwenderia ciringi ngiri na itebaĩ kũrĩa mwena wa Kithioko, na nditigĩtie broti nyingĩ mũno, no cirathiĩ cithirĩte. Ũguo ũngĩkorwo wĩ hau, ndĩna broti cia 50 by 100 for 95,000 Kenya shillings, wagũra cash, wakĩgũra na installment cioka ciringi ngiri igana rĩa 15, ũkaigĩrĩra deposit ya ngiri 50, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Na nĩ ndĩrakwĩrire angĩkorwo no wende mũgũnda ĩka ĩmwe, director no aranjĩrire mũndũ ũkũgũra, nĩ aranjĩrire mũndũ ũkũgũra ĩka ĩmwe rĩ, no tũmũhe offer ya ciringi ngiri magana mũgwanja. Na nĩ kũndũ ũngĩaka, ũrĩithie, maũndũ maingĩ mũno ũngĩkĩra kũrĩa. Oho hena handũ tũramwendeirie broti o hau Kithioko, broti cihutĩtie rami iria tũramwendagĩria ciringi ngiri magana merĩ ma 50. Director aranjĩra atĩrĩrĩ, he kamũgũnda kanuthu ndona hau ĩ, ndanyitithania na kau rĩ, ndũgĩthiĩ ũmatangathĩre. Hena tũburoti tũna, broti inya icio cihutĩtie rami. Handũ ũngĩaka tũburoti twaku we, tũ rentals, tondũ icio cikĩrĩ rami-inĩ na ciĩ town center-inĩ. So I have 4 of them cia ciringi ngiri magana merĩ ma 50, icio ciĩ rami-inĩ. Rami-inĩ, rami-inĩ, ũguo ndakwĩra rami-inĩ, na hau nĩ hakĩtwo wega mũno by the way. Andũ nĩ maraka tũ rentals hau. Ũngĩkĩenda icio bado no ũkĩigithie kana no ũgũre. Icio deposit ũkũruta ciringi ngiri igana rĩmwe, installment nĩ ciringi ngiri magana merĩ ma 80. Na wakĩenda kũhũra namba itũ ya thimũ nĩ zero seven two, zero seven fifteen, ninety nine, ninety nine, zero nine. Zero seven fifteen, nine nine, nine nine, zero nine. Ũririkanie we wĩ mũciari wĩ hau, na nĩ ũkwenda mwana waku akorwo akĩlearn maũndũ megiĩ videography, photography, IT, ICT, maũndũ megiĩ digital marketing, content creation, graphic design, fine art, maũndũ macio mothe. Kĩndũ gĩothe kĩra involve creativity, ndĩrakwĩra ũmũrehe gũkũ gwitũ, tũmũ train, tũmũhe skills icio wega, eke practical wega, yani Akiuma gũkũ aume e mwana ũrugĩtwo ũkarugĩka wega. Na ndĩrakwĩrire we wĩ mũciari, ona mwana waku angĩkorwo nĩ ararĩkirie form 4, tiga kũreka aikare hau nyũmba oro ũguo. Nĩũĩ mũthũngũ augire atĩ evil kwĩragwo atĩa? Kwĩragwo atĩa atĩ meciria marĩa matarĩ na ũndũ mareka, ĩragwo nĩ devil's workshop. Ĩtiguo kwĩragwo idle mind is devil's workshop. Tiga kũreka ikare hau ũguo. Na tondũ ndaroka gũkũ twambie nyingĩ kũmũhũmia na mathiorĩ na kwandĩka na gũthoma rĩ, nĩ tũmuonie ga practical kega atĩ ona mwana waku auga akorwo nĩ agũthiĩ campus, ena ga skills enako, ena gakothi enako, ena kaũndũ angĩthiĩ gwĩkaga agekaga tũ event twake akarĩhwo ũguo na agakorwo agĩthũkũma. Ndiũĩ kana nĩwona maũndũ macio mothe. Na to nginya akorwo atĩ nĩ hĩndĩ ararĩkirie form 4, na angĩkorwo nĩ arĩkĩtie tene mũrehe gũkũ gwitũ, na nĩ tũmagaindaga tũkamacoach wega mũno, tũkamarĩria wega mũno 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 mũno, na onakorwo hihi nĩ arathiĩte akahana ta arora agacoka raini. No na angĩkorwo wĩ hau we waneka maũndũ ta maya na nĩ ũkwenda ku refresh, nĩ ũkwenda ku gain more skills, kujeni hapa hapa tuko na professional. So namba itũ ya thimũ nĩ 0724 333313, 0724 333313. God bless you so much. Tuthikiririe maundu maria twina mo muthenya wa umuthi. Karibuni sana muthenya wa umuthi, na toguo mwakiona ni tuoka haha twina Reverend Jane Chege, na ngagikena muno gucererwo ni ndungata ĩno ya Ngai. Ni ndimwiraga giki ni kirathimo Ngai atureheire guku, na ni riria ona toguo twakorwo twaria haha Reverend ndakuria kotirite mieri igana na no muthenya ucio no Monday tu, o Monday imwe. Riu nginya he kaundu ndirekire tondu na andũ matigakĩoya offense. He mũndũ wacerete gũkũ itakwenda kuga nũwe, no rĩu ngakĩona andũ makĩũria Reverend Jane, Reverend Jane siku zote. Rĩu nginya ndĩramba gũtharia tũ comment tu tondũ no ngĩgĩthiĩ rĩngĩ video-inĩ ya mũndũ mũndũ eke atĩ nĩekuona nĩekũigua ũru. Andũ nĩ makwendete mũno mũno, na ngakena nĩ thimũ iria ndĩra receive kuma kũrĩ andũ. Andũ a diaspora nĩ makwendete mũno. They love you so much. Ona andũ arĩa me gũkũ na magakĩnjĩra mũkoretwo mũkĩhoya nao, na andũ rĩu nĩ monete Ngai. Kuma he nĩngũririkana he mũtumia ũrahũrire thimũ aranjĩra atũrũmĩrĩire kuma mũthenya wa mbere, kuma rĩrĩa wokire ũkĩheana testimony ya mbere, no na akiuga ndakwamba gũkũhũrĩra thimũ. Mũkĩte ũguo he handũ mwakĩaririo hanini ũguo, ngĩkĩmwĩra tũmaũndũ tũigana na mũkĩhoya. Na nĩonete Ngai. Nĩonete Ngai. Tondũ no maũndũ ta marĩa waragia ũhoro wamo mamuohete kwao. Maihiko na kĩ. Twagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nĩguo. Gũkũgerera nĩ tũrona Ngai. Na njugaga tũtikuoya ngumo na ũgoci, tukauga ũgoci wothe ũcokerere Ngai. Ũguo wĩ karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Na nĩnjũĩ ona ũmũthĩ Ngai no agũkũhũthĩra na njĩra nene mũno. Nĩguo. Amen. Thank you mũno Saimo. Nĩ ndakena nĩ gũka. Monday ndiahotire gũka. Na ona ni nyamũkĩrĩte thimũ nyingĩ mũno, na andũ magakĩnjũria tũtikuonire nĩkĩ, twakwĩrire kĩrĩa gĩkũgiria ũke ũthiĩ ũgatwĩra. Ngakĩmera nĩ handũ ndarĩ, ngerie kwĩyohora ngĩremwo. Rĩu ngwamba kũgeithia mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera ũyũ twendete mũno. Nĩ ma ciugo icio ũrauga nĩ cia ma. Niĩ andũ aingĩ arĩa ngoragwo nao manjĩraga marikirie gũtwĩrorera mũthenya wa mbere, testimony ya mbere, na ona ũmũthĩ matirĩ matiga gũtuma thutha. Koguo Ngai amarathime na meke wega, na mũgeithĩke inyuothe harĩa mũrĩ. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Kristo, na nĩ ngenaga mũno. Ona nĩ njagĩte gũka Saimo rĩ, nĩ njiguaga hena ũndũ itaneka ũrĩa ngwagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Koguo rĩu nĩ ndoka nĩgetha twaranĩrie. Amen. Yes. Thank you mũno. Niĩ ona ngwĩraga twĩna we ndiendaga kwaria mũno. Nyendaga ũkanjĩra ũrĩa roho arauga nĩgetha tũgathiĩ tũthikĩrĩrie. Tũgatwarana. Okay. Nĩ ngoretwo na ihinda rĩega rĩa gũtungata Ngai, na ngagwo na nĩ ngumo gũcicokerere Ngai, tondũ nĩ ma nĩ ateithĩtie andũ ake na akameka wega. Kũrĩ ona mawĩra makoretwo makĩrutwo, na Saimo njĩraga andũ no mage kũringĩrwo ciama othe hamwe, tondũ mũndũ ihinda rĩake. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga na mũthenya wa mbere na akaringĩrwo kĩama, na nĩ kũrĩ mũndũ gĩake kĩigucagia, na andũ acio othe ti atĩ matiringagĩrwo ciama nĩ Ngai, nĩ maringagĩrwo. Kĩrĩa kĩna bata thĩinĩ wa maũndũ maya rĩ, ũtungata-inĩ, mũtũrĩre-inĩ, kiugo o gĩothe kĩrario nĩ ndungata cia Ngai iria itungataga Ngai na ma na roho. Kĩrĩa kĩna bata no mũndũ ũyũ akagĩa na ũhoro wa gwĩterera. Na ũmũthĩ nĩ ndoka na ngwenda twarĩrie mũndũ ũyũ ũhoro wa gwĩterera Ngai. Tondũ thikũ ici nĩ ũrakora Saimo andũ nĩ mararemwo nĩ gweterera Ngai. Ũgakora o ũrĩa ũtangĩhanda Mbegũ yaku kana indo ikiria ũkũhanda, indo iria tũhandaga mĩgũnda-inĩ rĩ, tũtihandaga na tũkagetha. Na tũtihandaga na tũkarĩa. Koguo nĩ gũkoragwo na ihinda rĩa Ngai aurie mbura ya mbere, aurie ya kerĩ, aurie ya gatatũ, nĩgetha indo icio imere. Koguo wiki ĩyo yathira, hĩndĩ ndĩrahoyaga Ngai, nĩ ndĩiguaga Roho Mũtheru akĩningĩrĩria mũno kwarĩria andũ ũhoro wa gwetagĩrĩra Ngai, tondũ nĩ kũrĩ ũgwati kũhĩtũkĩra kwa gweterera. Oho, waga gweterera kwĩna ũgwati. Nĩ kũrĩ na mogwati maingĩ mũno, na ti mogwati manini, nĩ mogwati maingĩ makoraga andũ nĩ tondũ wa kũremwo nĩ gweterera. Na nĩ ndĩretĩkia mũndũ ũyũ ũratwĩrorera nĩ egwĩtĩkania nani, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũthamaka neke maũndũ mega mũno. Ũmũthĩ ngũiguaga ona itekwenda maũndũ maingĩ rĩ, tũingĩre tu kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha njarĩrie mũndũ ũyũ ũrĩa Ngai arenda. Amen. Wenda ũteng'ere harĩa Ruthu ĩmwe. Ruthu ĩmwe. Nigetha twire mundu uyu hathara ya kuremwo ni gweterera Ngai. Okay. Tondu maundu mothe ni mari faida na hathara yamo. Na riria twamenya uguo ni tukuhota guikara wega muturire-ini uyu. Ruthu ĩmwe. Ruthu ĩmwe. Uguthoma kuma verse 1, kuma verse 1, verse 2, na verse 3. Ukinye ndugathome 4, 1 2 3. Okay. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ marĩa atirĩrĩri bũrũri maathanaga, nĩ kwagĩire na ng'aragu bũrũri-inĩ, nake mũndũ ũmwe wa Bethilehemu kũu Juda, marĩ na mũtumia wake na ariũ ake erĩ, magĩthiĩ gũikara bũrũri wa Moabi kwa ihinda. Mũndũ ũcio etagwo Elimeleku, nake mũtumia wake etagwo Naomi. Namo marĩtwa ma ariũ acio ake erĩ nĩ Mahoroni na Kilioni. Nao marĩ a Efiratha kuma Bethilehemu kũu Juda. Nao magĩthiĩ bũrũri wa Moabi, magĩtũũra kuo. Na rĩrĩ, Elimeleku mũthuri wa Naomi agĩkua, nake Naomi agĩtigwo na ariũ acio ake erĩ. Nao makĩhikia andũ anja a Moabi, ũmwe etagwo Oripa na ũrĩa ũngĩ Ruthu. Thutha wa gũtũũra kũu ta ihinda rĩa mĩaka 10, Maharoni na Kilioni o nao magĩkua. Nake Naomi agĩtigwo atarĩ na ariũ ake erĩ, ona kana mũthuri. Ta tũkinyie hau. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahoyaga Ngai, nĩ ndĩrahoyaga mũno, na tondu gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre ũyũ Simon kana ũtungata-inĩ ũyũ rĩ, nĩ tũcemanagia na andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno. Very true. Na nĩ tũcemanagia na andũ megwĩtĩkia Ngai, na mũndũ ũcio akaiguithĩka nĩ ma Ngai ona ikara no agoka. Nĩguo. Na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro ũcio nĩguo Mwathani araheire kiugo gĩkĩ, na ndĩraiguithĩka biũ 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 nĩ kiugo kĩa ihinda. Nĩguo. Na nĩ njũĩ ona kĩaga gũteithia andũ erĩ nĩ gĩgũteithia mũndũ ũmwe. Nĩguo. Maandĩko ma Ngai marauga kũrĩa Bethlehem Juda gũgĩkinya hĩndĩ gũkĩgĩa na ng'aragu. Nĩguo. Na waigua kiugo ng'aragu rĩ, gũtirĩ mũndũ wendete ng'aragu. Andũ nĩ metigĩraga ng'aragu mũno. Na nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ng'aragu nyingĩ ikorete andũ mĩtũrĩre-inĩ ĩno. To ng'aragu ya kwaga irio, to ng'aragu ya kwaga gĩa kũrĩa. Nĩguo. Na maandĩko ma Ngai maratwĩra rĩrĩa ng'aragu yagĩire kũu Bethlehem Juda rĩ, mũndũ ũyũ ũretwo Elimeleku agĩtigĩra. Nĩguo. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo nĩ situation fulani magetigĩra. Nĩguo. Na ukona mundu ucio thutha wa gwitigira ni aremwo ni guikara Ngai-ini. Umuthi ndoka kwariria mundu nigetha ndimuonithie uhoro wa gukiririria kwa Ngai. Nĩguo. Ni tondu riria waremwo ni gukiririria kwa Ngai, waumagara na wathi kuria wathie ni kuri maundu maria ucemanagia namo. Nĩguo. Elimeleku hindi iria onire ng'aragu agitigira, na akiona mutumia wake na ciana ciake igire cia anake ni megukua ni ng'aragu. Maandiko ma Ngai matwira Elimeleku akioya mutumia wake Naomi na akioya imwana ciake cierĩ. Nĩ tondũ nĩ maiguĩte kũrĩa Moabi rĩ, Ngai nĩ aririkanĩte Moabi. Moabi rĩ, nĩ kwarĩ na irio, nĩ kwarĩ na bũthi, nĩ kwarĩ na maũndũ manene na ũtonga. Na koguo Elimeleku acũthĩrĩria kana athikĩrĩria rĩrĩa aiguire kũrĩa Moabi nĩ kũrĩ na bũthi rĩ, aumire Bethlehem Juda na andũ ake makiumagara mathiĩ Moabi. Ndĩrenda kuonia andũ ũhoro wa gũikara Ngai-inĩ, gũkirĩrĩria kwa Ngai na gweterera Ngai. Tondũ Ngai etererwo Simon nĩ okaga. Niĩ nĩ ndĩreroraga ngona ihinda rĩrĩa njetereire Ngai rĩ, ndũkathake niĩ Ngai kũhonokia Ngwĩraga ndambĩrĩirie gũtungata ndĩ kana kanini. Na nĩkĩo niĩ na andũ mangĩtinda makĩhũra ũhoro wa Ngai ndĩmeroragĩra ũguo. Ona ndibicanaga tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai. Matũ makwa mamũiguire ndĩ mwana. Na mũgambo ũrĩa ndaiguire no ndĩũiguaga ona ũmũthĩ. Koguo na rĩrĩa andũ marakorwo makĩhũra ũhoro wa Ngai, gũtirĩ Ngai, ĩno gũtirĩ Bibilia, ndĩramerora ũguo ngamaiguĩra tha. Na ngamenya atĩrĩrĩ Saimo, mahinda maya tũratũra nĩ marĩkũ. Kĩrĩa kĩna bata nĩ mũndũ amenye mahinda nĩ marĩkũ nĩgetha amenye ũrĩa gũikara ta Ngai. Na mandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, atĩ ng'aragu ĩyo yoka ĩgĩtũma mũndũ ũyũ etigĩre. Ũhoro wa gũkirĩrĩria kwa Ngai nĩguo ngugaga rĩ. Hĩndĩ ĩyo ndatungataga ndĩ mwana mũnini na ndiamenyaga nĩ gũtungata ndatungataga rĩ. Ndĩna 15 years. Nĩguo ni matũ makwa maiguire Ngai. Matũ makwa nĩguo maiguire mũgambo wa Ngai. Tondũ hĩndĩ ĩyo yothe ndatungataga, hĩndĩ ĩyo yothe ndarutaga ithitũ, na ngatungatĩra andũ itekũmenya nĩ atĩa ndĩreka. Ndiarĩ mũhonoku. Ndwarĩ mũhonoku. Aca. Nĩguo. Niĩ ngwĩraga ndaciarirwo Catholic. Aciari akwa nĩ akuo. Nĩguo. Na ndĩna 15 years nĩguo ndaiguire mũgambo wa Ngai. Nĩguo. Ngai akĩndũma kwĩ mũtungatĩri ona arĩ oho no mũthĩ ũyũ. Akĩnjĩra ũthi kwĩ mũtungatĩri fulani akugithie ihũa rĩa tomba. Nĩguo. Ngĩrĩ oh kumbe na tondũ ndĩreka ũũ wothe, ndĩrahoyanĩra, ndĩratungatĩra, ndirĩ mũhono. Ndirĩ mũhonoku. Ndĩna 15 years. Nĩguo rĩtwa rĩakwa rĩandĩkirwo ibuku-inĩ rĩa muoyo na ngĩhonoka. Na Ngai akĩndũma kwĩ mũtungatĩri ũrĩa ũkũhoera. Na Saimo ndĩna mĩaka mĩingĩ rĩu. Onako mĩaka ya mũtumia ndĩkĩgwetagwo. O ĩrĩa ndĩnayo nĩ mĩingĩ. Na we ũrĩa wĩnayo nĩ mĩingĩ. Ndũngĩenda mũndũ gũkũira. Ndingĩenda. Koguo 15 years na ũmũthĩ ũyũ ndĩ o Ngai-inĩ rĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ. Ngirĩrĩirie kuo. Na nyũmĩrĩirie kuo. Na kwĩna angĩ mena mĩingĩ kũngĩra Ngai-inĩ. Koguo ndoka kwarĩria mũndũ ũhoro wa gweterera Ngai na gũikara kwa Ngai. Nĩ tũkũigua Moabi nĩ kũrĩ na ng'ara, nĩ kũrĩ na bũthi, nĩ kũrĩ na ũtonga. No rekei tũikare Bethlehem Juda. Ũguo nĩ kuga ndoka gũkwĩra mũreke tũikare kwa Ngai, ona kwagĩa ng'aragu, ona kwagĩa mbara, ona kwagĩa mathĩna. Tondũ nĩ kũrĩ na ũgwati mũnene Saimo, kũrĩ arĩa marauma kwa Ngai magathi Moabi. Nĩguo. Nĩma nĩ kwega. Ũgũgĩtwarithia ngari nene. Nĩguo. Ũgũkĩgĩa mũciĩ. Ũgũkĩgĩa mbeca. Na hiki mahana mahuti. Athaka biũ. Kũrĩa Moabi rĩ, ahiki nĩ mari safi. Kwĩna indo ciothe. Kwĩna indo ciothe njega iria mũndũ angĩenda. Nĩguo. Elimeleku rĩ, akĩona Bethlehem Juda, ndigweterera ng'aragu. Nĩguo. Ndigweterera yũrage mũtumia kana ciana. Akĩoya andũ ake makiumagara magĩthiĩ Moabi. Nĩguo. Maandĩko make marauga hĩndĩ ĩrĩa mathire, tondũ nĩwe waumire na riboti ya mathiĩ, nĩwe wambire gũkua. We? Nĩ tũĩ wathoma. Maandĩko marauga mathiĩ, Elimeleku nĩ akuire. Koguo Naomi agĩtigwo e mjane. Naomi agĩtigwo e mũtumia wa ndigwa. Na nĩ atigwo na anake ake erĩ. Koguo rĩ, nĩ magĩthire makĩrĩa, na makĩhũna, na makĩgacĩra, na magĩikara mũtũrĩre mwega. No kĩrĩa kĩamatũngire nĩ mũthiro. Andũ a Ngai, rekei tũikare Bethlehem Juda. Rekei tũkindĩrie kwa Ngai. Nĩ tũkũigua Moabi nĩ kwega, nĩ tũkũigua kwĩna ũtonga, nĩ tũkũigua kwĩna mbeca iraheanwo na ma briefcase. Tũthiĩ tũkaheo. Tũthiĩ tũkaheo. Nĩguo. No thutha wa kũheo rĩ, tũkuona atĩa? Nĩguo. Thutha wa kũheo rĩ, nĩ tũkũiganĩra? Thutha wa kũheo rĩ, nĩ tũkũrĩhio? Thutha wa kũheo rĩ, nĩ gũkũgĩa gĩkuũ kana mũthiro? Anja nĩ ĩni, anja nĩ kumwo thutha. Na njoke njĩre mũndũ ũyũ, gũtirĩ ng'aragu ĩtũraga, gũtirĩ kĩmera ona kĩmwe gĩtũraga. Koguo ni anja yakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ meterere Ngai, na andũ makirĩrĩrie kwa Ngai, nĩ tondũ kwa Ngai nĩ kwega. Gũtiramakania riboti iria iroka ikauga gũtirĩ Ngai, gũtiramakania riboti iria iroka tũkerwo ĩno ti Bibilia, ti mũndũ, ti ya Ngai. Yandĩkĩtwo nĩ mũthũngũ. Ti yandĩkĩtwo nĩ mũthũngũ. Gũtiramakania. No nĩ atĩrĩrĩ, we ũraigua mũgambo ũyũ wakwa ũmũthĩ, Ngai na Roho Mũtheru mangĩrogũteithia nĩgetha ũgĩe na ũhoro wa gũtaũkwo na kũmenya. Maandĩko matwĩra Elimeleku athiĩ ikaranga agĩkua. No korwo hihi thĩinĩ wa Naomi ambĩrĩirie kwĩricũkwo, no korwo ambĩrĩirie kũnyitwo nĩ mwĩrirwa, akiuga ndĩraumire kũrĩa na mũthuri na rĩu mũthuri nĩ akua. No korwo nĩ kũrĩ na tũmeciria twambĩrĩirie kũnyita Naomi, akĩũragia atĩrĩrĩ, kaĩ gwathiĩ atĩa? Mũthuri wakwa aratũrutire kũrĩa nĩ gũtwenda, mũthuri wakwa aratũrutire kũrĩa nĩ gũtũcaĩra, no karĩ kĩ tuoka nĩwe wakua? Nĩ tondũ nĩwe waumire na ũhoro wa kuga mathame. Andũ memenyerere mũno, tondũ ta rĩu thikũ ici rĩ, Nĩ ũrakorwo na thĩinĩ wa family andũ magatindĩkwo mũno nĩ mathĩna Saimo, andũ magatindĩkwo nĩ hatĩka, na tondũ nĩ ũrenda gũikara ta mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ ena tũmaica twega rĩ, nĩkĩo ũrakora nginya andũ magĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, nĩkĩo ũrakora andũ nginya makĩgarũrũkĩra ngai ng'eni, nĩkĩo ũrakora andũ makĩgarũrũkĩra ngai cia mĩhianano, nĩ tondũ nĩ kwenda gũtwarithia ngari ta ĩrĩa Saimo enayo, na ndiramenya Saimo thogora ũrĩa arĩhĩte nĩgetha agĩe na ngari ĩyo. Ndona Saimo akĩte mũciĩ mwega, nĩ ndĩrenda gũteng'erania nake na niĩ ndĩ wake, na ndiramenya thogora ũrĩa ũrĩhĩte. Koguo nĩkĩo kĩratũma andũ mweme Bethlehem Juda kwa Ngai, itũra bũrũri wa mũgate, magathi Moabi, magathi Moabi, nĩguo kiu nikio kiratuma. No muthe ni kuri na mugambo wa Ngai uraria, andu ni maikare Bethlehem Juda meterere Ngai kuo, tondu Ngai etererwo ni aroka. Na hindi ria mathire na mbere na guikaikara ri, ndakwira Moabi airitu ni ega, niguo anake aya ri ni meguriire airitu kuu, niguo ni meguriire airitu kuu anake aya eri. Na mandiko ma Ngai maruga atiriri, thutha wa kuhikania na makigura airitu a Moabi, na tikio kiarĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai, kĩrĩkanĩro kĩa Ngai gĩtiarĩ a magathi kũhikia airĩtu a Moabi, nĩguo marĩ metere Bethlehem Juda nginya ng'aragu ĩthire. Maandĩko marauga thutha wao kũhikania rĩ, nao magĩkua o erĩ. Nĩ ngwenda we ũratwĩrorera ũthome ũhoro ũyũ wega, ũthikĩrĩrie wega, nĩgetha ũhote gwĩtuĩra matua. Na maandĩko marauga mahikia airĩtu erĩ a Moabi, kĩrĩkanĩro kĩrauga nao anake erĩ a Naomi magĩkua. Ndĩrenda wone mũtumia waumĩte Bethlehem Juda ena mũthuri, ndĩrenda wone mũtumia waumĩte Bethlehem Juda ena imwana igĩrĩ, no rĩu nĩ akinyĩrwo nĩ itu rĩa kĩeha, nĩ akorwo nĩ itu rĩa ũru, mũthuri nĩ akua na anake nĩ makua erĩ. Mũndũ ũcio atigwo ahana atĩa? We Naomi agĩtigwo aiyũrĩtwo nĩ ruo, Naomi agĩtigwo aiyũrĩtwo nĩ kĩeha, ona kaba angĩetereire ng'aragu tondũ nĩũĩ kũrĩ Bethlehem Juda to marĩ kuo, kwarĩ na andũ angĩ. Niĩ ona ndiũĩ andũ nĩkĩ mendaga, niĩ ona ndiũĩ andũ mathiaga gwĩka atĩa na kũu gũthiagwo, ndiũĩ andũ maregaga kũmĩrĩria Bethlehem Juda nĩkĩ, ndiũĩ andũ mathiaga Moabi gũcaria kĩ, ona kana kwĩna bũthi, nĩguo tondũ gũkũ rĩ kũrĩ ona andũ, tondũ gũkũ rĩ maromĩrĩria aya to marĩ kuo, Elimeleki na mutumia na ciana rĩ, to marĩ Bethlehem Juda, to makoretwo nĩ ng'aragu, to makoretwo nĩ mũthiro, nĩ kwarĩ na andũ angĩ, no nĩo methurĩire, o nĩo mecagũrĩire. Gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre ũyũ Saimo rĩ, mũndũ nĩwe wĩthuragĩra kũrĩa ekwenda gũikara, mũndũ nĩwe wĩthuragĩra maica marĩa ekwenda gũtũra. Elimeleki nĩwe wethurĩire kuma Bethlehem Juda tondũ nĩ kwagĩa ng'aragu, atekũmenya nĩkĩ athi gũtũnga harĩa mbere. Ũmũthĩ ndũmĩtwo nĩgetha njũke hatarice mũndũ, onakorwo kwĩna ng'aragu ĩhana atĩa, onakorwo wĩ ruo-inĩ rũhana atĩa, onakorwo wĩ mbara-inĩ ĩhana atĩa, tiga gwetha ũteithio kũndũ kũngĩ. Thiĩ na mbere na gweterera Ngai, nĩ tondũ gweterera Ngai gũtirĩ ng'aragu ĩtũraga Saimo, gũtirĩ kĩmera gĩtũraga. Ndoka kwaria ũhoro wa Ngai ũcenjanagia imera, na gũtirĩ kĩmera ona kĩmwe permanent. Ona irio iria twahanda mĩgũnda nĩ ikinyaga handũ ikamera na gũgatuĩka no cigethirwo cieherio mũgũnda tondũ nĩ igĩkũrire na cioma. Maandĩko marauga anake aya makua rĩ, Naomi agĩcoka meciria-inĩ make. Ũmũthĩ nĩ ngwenda mũndũ acoke meciria-inĩ make, nĩ tondũ wa njĩra ĩrĩa ethurĩire kũgera. Naomi akĩĩta kamũcemanio wika, na etire kamũcemanio iyũrĩtwo nĩ ruo rwa ngoro. Wĩmenyerere ndũkaĩte kamũcemanio when it is too late. Wĩna ruo rũ na na ngoro kũinama, wĩna macaka ya ngoro, wĩ mũtige, wĩ mũmene, wĩ mũthinĩkanie. Ma nĩ ngwenda kwarĩria mũndũ o rĩu kũrĩ o tene, o rĩu ũtanacererwo, korwo wĩna meciria mega, wĩtuĩre matua mega ma kũgerera njĩra njega ĩrĩa ĩtagatũma ũconoke ona kana ũrĩre kana ũcakae. Naomi akĩĩta kamũcemanio, ona akorwo eĩtire kamũcemanio e mũcerere, arĩ mũcerere tondũ mũthuri nĩ akuire na anake erĩ nĩ makuire. Na hĩndĩ ĩrĩa Naomi etire kamũcemanio akĩra airĩtu ake aya mahikirio nĩ ariũ ao, ambĩrie kũmera rĩu mũndũ nĩ acoke kwao. Rĩu rĩ Naomi akĩmera niĩ nĩ ngũrire, mĩaka yakwa nĩ thire, ona korwo no nyone mũndũ wa kũhikia rĩ, ndingĩciara ihĩĩ na mũcieterere igakũra na inene imũhikie. Mũgakorwo mũrĩ akuũ. Mũgakorwo mũrĩ akuũ. Rĩu rĩ Naomi nĩ ataũkirwo ũguo. Nĩguo, nĩguo. Na akĩambia kũharĩria airĩtu aya nĩgetha mũndũ acoke kwao. Ĩĩ nĩguo. Tondũ ehĩte kamũcemanio, maandĩko mauga atĩrĩ kono wikaikũrũke wĩigue atĩ tondũ Naomi rĩu ekũrĩa Moabi rĩ, nĩ aiguire ngumo ya atĩ Ngai nĩ aririkanĩte Bethlehem Juda na akamahe irio. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Cairi kĩarĩ kĩmera gĩa cairi. Ĩĩ nĩguo. Yakũrĩte mũno. Ehe. Naomi ekũrĩa Moabu rĩ, Ĩĩ nĩguo. aiyũrĩtwo nĩ kĩeha rĩ, Ĩĩ. ona kwĩna irio iria rĩ, nĩ aremirwo nĩ kũrĩa nĩ kĩeha. Ĩĩ nĩguo. Ona kwĩna maũndũ manene rĩ, nĩ aremirwo nĩ gũikara kuo nĩ kĩeha. Ĩĩ nĩguo. Tondũ ehũgũra arona mbĩrĩra ya mũthuriwe, Ĩĩ nĩguo. na ehũgũra kona mbĩrĩra igĩrĩ cia anake ake erĩ. Ĩĩ nĩguo. Ona korwo nĩ nyama kwarĩ, Ĩĩ. ona korwo nĩ ũtonga kwarĩ, Ehe. Naomi akĩaga kuona. Ĩĩ nĩguo. Tondũ ngoro yake nĩ ĩiyũrire macakaya, Ĩĩ nĩguo. ngoro yake nĩ ĩiyũrire ruo. Ehĩte kamũcemanio, na nĩ aiguire Ngai nĩ aririkanire Bethlehem Juda, Ĩĩ nĩguo. akĩoha thabarĩ nĩgetha acoke Bethlehem Juda. No acoka e mũtumia wa ndigwa. Ĩĩ nĩguo. Acoka ahana mũtumia thata ũtarĩ wa ciara. Ĩĩ nĩguo. Na maandĩko marauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ a kũu mamuonire rĩ, atumia a kũu mamuona rĩ, Nĩguo. mĩaka ĩyo yothe imagine matiariganĩirwo nĩwe. Nĩguo, nĩguo. Koguo makĩambĩrĩria kũmugĩrĩria makĩmwĩtaga Naomi. No nake akĩmera mũtikanjĩte Naomi. Ĩhĩ, Ĩĩ. nĩguo. Njĩtai Mara. Mara rĩataũrwo Saimore, Nĩguo. nĩ kuga kũrũra. Ĩhĩ. Naomi nĩ arũrĩirwo nĩ mũtũrĩre. Ĩĩ nĩguo. Tondũ athire aumire kũu na mũthuri, acoka atarĩ. Ĩĩ nĩguo. Aumire kũu na ciana, acoka atarĩ. Oye. Akĩmera atĩrĩrĩ, ndamũthaitha mũtikanjĩte Naomi. Ĩĩ nĩguo. Njĩtai Mara, nĩ tondũ guoko kwa Jehova Nĩguo. nĩ kũnjũkĩrĩire. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Naomi nĩ arĩ na ũhoro wa kũmenya na gũtaũkwo nĩ guoko kwa Jehova kwamũkĩrĩire. Ĩĩ nĩguo. Tondũ Ngai nĩ endaga andũ mekũũmĩrĩria na andũ megũkirĩrĩria. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Akĩmera mũtikanjĩte Naomi, mũnjĩte Njĩtai Mara. Mara. Nĩguo. Tondũ guoko kwa Jehova nĩ kũnjũkĩrĩire. Ĩĩ nĩguo. Ndaumire gũkũ na mũthuri ndacoka itarĩ. Ndakwĩra. Ndaumire gũkũ na ciana ndacoka hana mũtumia thata. Ndaumire itarĩ depression ndacoka. Ndaumire itarĩ depression Ĩĩ. ndacoka nayo. Ĩĩ. Koguo akĩmakania matikamwĩte Naomi. Nĩguo. Ngwenda kwarĩria mũndũ ũratwĩrorera Saimo. Ihinda rĩrĩ kũrĩ ũtene gũtanakinya hau, Ĩĩ nĩguo. ũtanakinya gwĩtwo Mara, coka meciria-inĩ maku. Amen. Ikara Bethlehem Juda. Ĩĩ nĩguo. Ũguo nĩ kuga tũikare kwa Ngai. Amen, Ĩĩ. amen, amen. Ona kana nĩ gũkũgĩa thĩna, ona kana ithuĩ atungatĩri, ũtungata nĩ ũkũritũha. Ĩĩ nĩguo. Ona korwo nĩ tũkwaga andũ a gũtungatĩra, rekei tũikare Bethlehem Juda. Amen. Rekei tũikare kwa Ngai. Ĩĩ nĩguo. Nĩma Moabi kwĩna acirika aingĩ megũka, wona twathiĩ kuo. Ĩĩ nĩguo. Nĩma twathiĩ Moabu nĩ tũkũgĩa maũndũ manene, Ĩĩ nĩguo. nĩ tũkũgĩa ngari nene, nĩ tũkũgĩa mĩciĩ na mbeca nyingĩ. Ĩĩ nĩguo. No nĩ atĩrĩrĩ, tũkarigĩrĩria atĩa Moabi? O tiga ruo, o tiga kĩeha, o tiga maithori, o tiga kũrĩhio. Ũguo Moabi nĩ andũ arĩa maragera tũcĩra tũtũ twa ngungo. Hĩ, ĩni. Ĩ? Ĩni. Makarega gweterera. Makarega gweterera Ngai. Makarĩkĩrĩria na ruo na kĩeha. Makarĩkĩrĩria na ruo. Nayo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Ĩĩ nĩguo. Nĩ ũmũthĩ na ndiuma njũke hunjie. Ĩĩ nĩguo. Na nĩkĩo itanaheana testimony. Ĩĩ nĩguo. Ũrĩa njũkaga ngamba kũmahe kaũndũ kamwe gakwa. Tondũ ũmũthĩ ti niĩ ndĩraria, nĩ Ngai ũraria. Amen. Ngai ũcio ũrerwo ndarĩ kuo nĩwe ũraria. Ngai ũrĩa ũcio ũrerwo ndatũraga nĩwe ũraria. Ĩĩ nĩguo. Atĩ Moabi rĩ, arĩa mathiĩte Moabi rĩ, nĩ arĩa mathiĩte kũgerera tũcĩra, Ĩĩ nĩguo. makeyethera tũcĩra nĩgetha mone wega. Ĩĩ nĩguo. Elimeleki eyetheire gacĩra nĩgetha bamĩrĩ yake yone wega, Ĩĩ nĩguo. nĩgetha bamĩrĩ yake ĩkene. Na ta ũrĩa tũraigua maũndũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, thikũ ici Saimo rĩ, ona andũ arĩa marathiĩ mwena ũcio rĩ, ĩ ũrĩa ũngĩ ũtarĩ wa Ngai, Ĩĩ nĩguo. magagĩthiĩ Moabi, itũũra rĩa mĩhianano, Ĩĩ nĩguo. magathiĩ kũhoya ngai cia Baali, makahoya ngai ng'eni, Nĩguo. magĩe ibari, magĩe gwĩtĩkĩrĩka na magĩe mbeca, Ĩĩ nĩguo. magĩe ngumo na marĩtwa manene. Maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, atĩ thutha wa gũikara thikũ ici andũ marerwo atĩrĩrĩ, rĩu ti ũguo mũreragwo tene, ndũgũkua wathi. Ĩ, thikũ ici ona to nginya wĩke atĩ. Rĩu ũrĩa marerwo. Ĩĩ. Thaa ici ona to nginya ũthiĩ atĩ ũrute mamu wanyu kana baba wanyu. Ĩĩ nĩ ma. Thaa ici rĩ, ona to nginya ũrute mwana waku. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ, no ũrũmĩrĩre mawatho Marĩa marĩa ũkũheo. megũkũ. Ĩĩ, marĩa ũkũheo. Ĩĩ. No gũtirĩ gĩkuũ. No mana kĩhoto nĩ atĩ Moabi Nĩguo. nĩ kũrĩ na kũrĩhio, Amen. nĩ kũrĩ na ruo, nĩ kũrĩ na kĩeha, na nĩ kũrĩ na maithori. Ĩĩ nĩguo. Saimo twanarumwo Nĩguo. tũgĩtagwo irimũ, tondũ ũronwo ũikarĩte mũtũrĩre o ũguo, mũtũrĩre mũhũthũ, Ĩĩ nĩguo. warorwo Studio teno kwi mundu ungiende kona maundu manene kwi maya ukerwo niki na to watungatiri aca ona ungikihiuka Moabi studio ne kona matawa ma guthiururuka kona ciothe mundu akore nduke nguonie nduke nguonie ruti turokomeire matwa na ndiciragia atiriri Elimeleki no kona mundu wamutarite wetiga urimu ugukwira hana mutumia na ciana ugukwira haha ta kirimu tondu nuona gatagati-ini ka maundu maria andu mareka undu wothe Saimo mundu wi muhuro wario wareka ni akoragwo na mundu ungi. Very true. Niguo wa gukuonereria uka wa gukuonereria ukagucio wa gukunyita guoko ni ndanenda kunyitwo guoko na ti umwe kana eri kana atatu niguo ngerwo Reverend tiga guoya ugutura thutha nginya ri gatukuonia uka injiri yaku wagä kuhunjira andu 10,000 we niguo ini injiri ĩrĩa Ngai akuhete maguta maria winamo we wagä kuhunjira andu kuma 10,000 tiga ũrimũ ũka niguo koguo nĩ kũrĩ mũndũ warĩtie na Elimeleki na akĩmwĩra andũ aku nĩ megũthirĩra gũkũ ũka tũkuonie bũrũri wĩna bũthi ũka tũkuonie bũrũri wĩna ũtonga na rĩrĩa atuire matua ma gwĩka ũguo agĩtũnga gĩkuũ kũrĩ andũ mekuma kwa Ngai matũnge gĩkuũ kũrĩ andũ mekuma kwa Ngai matũnge mũthiro tondũ ũguo nĩguo gwathire na ndĩciragia atĩrĩ Saimo ndathoma kiugo gĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Naomi rĩ onake kona ikaikarie nĩ angĩakuire niguo by the way nĩ angĩakuire very true nĩ angĩakuire ndĩciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ ngona kona ikaikarie nake nĩ angĩakuire tondũ bado marakara ma Ngai marĩ igũrũ nuona ũtũrĩte kwa Ngai ũcoke mũthenya ũmwe Saimo gũkĩe ũgarũrũke ma nĩ ũgwati mũnene nĩ ũgwati mũnene wambie kuga gũtirĩ Ngai wambie kuga gũtirĩ maandĩko wambie kuga gũtirĩ kĩ nĩ njĩra ya kũhĩtithia andũ andũ nĩ marahĩtithio magathi Moabu nĩgetha magethe mĩaramano no niĩ hakwa na mwĩroreri ũratwĩrorera nĩ ngũmĩrĩria andũ metĩkĩre tũikare Bethlehem Juda nĩ tondũ ona thutha wa kũgĩa na ng'aragu Saimo rĩ Ngai no aririkanire Bethlehem Juda ng'aragu nĩ ya ihinda thĩna nĩ wa ihinda mbara nĩ ya ihinda mũtũrĩre gũkũgarũrũka nĩ ihinda Saimo na mũndũ wagwa ndato ĩto tũgũaga mũndũ ũtũraga harĩa ukomete haria riu niĩ ndagũire andũ makwarĩrie niĩ tigai nani nĩ ndagũire nĩkĩ Saimo ũreka harĩa niĩ nĩ ndagũire niĩ nĩ gũtirĩ mũndũ ũgũaga na agatũra thĩ nĩ kũrĩ na ihinda rĩa kũgũa na ihinda rĩa gũkĩra nĩ kũrĩ na ihinda rĩa ng'aragu na ihinda rĩa bũthi nĩ kũrĩ na ihinda rĩa mbara na ihinda rĩa thayũ no kũrĩ na ihinda rĩa gũthĩna na gũthĩna na kũhara ithuĩ tũtiugaga gũthĩna hĩndĩ ĩrĩa wahara ũguo waga kĩndũ rĩ tugaga nĩ kũhara na mũndũ mũharu ti mũndũ mũthĩni wahara Saimo ũkorwo wĩ millionaire na ũkorwo wĩ mũharu ũngĩkĩhara na nĩcio tũcemanie na mbeca ciĩ ma project-inĩ ĩtiguo ciĩ ma project-inĩ koguo niĩ ndoka kuga atĩrĩ njũrĩtwo nĩ hinya wa Ngai na hinya wa Roho Mũtheru tũgĩthiĩ kũrĩkia mwaka tondũ nĩ thikũ nini tũratigia cokerera meciria-inĩ maku wĩthurĩre njĩra ĩrĩa ũkwenda kũgerera wĩthurĩre mũtũrĩre ũrĩa ũkwenda kũgerera ndũgetĩkĩre gũcenjio nĩ mũndũ ndũgetĩkĩre kũgarũrwo nĩ mũndũ ona kwagĩa thĩna ona kwagĩa ng'aragu ona mbara yaneneha rekei tũikare kwa Ngai na nĩkuo Bethlehem Juda kũrĩa tũrĩonagĩra mũgate kũrĩa tũrĩonagĩra thayũ na tũkeyonera gĩkeno na ndũgetĩkĩre gũcenjio nĩ mũndũ ona kana kũgarũrwo nĩ mũndũ ta rĩu niĩ Saimo rĩ ona mũndũ ũngĩũka kũnjia nĩ mũraika araumire kwa Ngai hwaĩ-rĩ Njeri ndorete kamera ĩno ati ona mũraika angĩcuka haha rĩu akwĩre maũndũ mamwe arũrũke haha oke anjĩke ũguo rĩ ndamenyire Ngai mĩaka ĩrĩkũ akwĩre rabii hakuna Mungu hatirĩ ũhoro wa rabii rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire Ngai rĩ ona niĩ ndiamenya thauti ya Ngai ona rĩrĩa ndathire kwĩ mũtungatĩri ũrĩa ndatũmirwo kũrĩ we rĩ niĩ ndathire nyinainĩte na ngĩmwĩra ngĩra mũtungatĩri niĩ he mũndũ wandũma kũrĩ we akĩnjũria mũndũ ũrĩkũ ngĩmwĩra ndiũĩ akĩnjũria waigua atĩa ngĩmwĩra nĩ mũgambo ndaigua mũgambo warĩ mũnene mũno ngĩigua wanjarĩria wanjĩra njũke kũrĩ we ũhoere rĩu nake tondũ akĩrĩ mũtungatĩri nĩ agĩtungatĩte mũno rĩ na niĩ ndĩ o kairĩtu kanini ka 15 years nawe nĩ akĩrĩ mũkũrũ kĩroho na kũngĩra rĩ nona nĩ ataũkĩrwo nĩ Ngai wandũma kũrĩ we no nĩ ngũgoca Ngai tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũharĩrĩirio no ndikũmenyaga nũ niĩ nĩ ngũharĩrĩirio na Ngai nĩ anjĩrire he mũndũ aratũma kũrĩ ni koguo nĩ ndathire kwĩ mũndũ mũharĩrĩku ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ihinda Ihinda rĩu ndũrĩte Bethlehem Juda rĩ, na nĩkuo kwa Ngai rĩ, ũmũthĩ ona mũraika angĩũka anjĩre gũtirĩ Ngai rĩ, ndũngĩtĩkia. Koguo ngwenda kwĩra andũ magĩe na mũrũgamo mwega, na andũ matigatuĩke igeugeu atĩ ũmũthĩ werũ gũtirĩ Ngai ũgetĩkia. Na ngakũringana na mathĩna marĩa ndĩragerera rĩ, anga gũtirĩ Ngai. Kana ũkambagia atĩ rĩu ũkorora nĩ kũrĩ kana gũtirĩ, nĩ kũrĩ gũtirĩ. Ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno mũno wa broti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Broti ci handũ hega mũno, in a gated community, in a controlled area, na broti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene. Ũguo we wĩ hau hihi ũngĩenda gũsettle family yaku, angĩkorwo nĩ wendaga gwaka handũ kamũciĩ, handũ hega, handũ ũngĩsettle family yaku, handũ ũngĩikara wega, ka estate controlled gathaka we gwa itonga, ihinda ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Ndĩna broti cia 100 by 100 quarter an acre, na ndĩrakwenderia ciringi mirioni 5 asking price. Asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tũmenye kĩrĩa ingĩkũrengera. Na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno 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 mũno, tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo. Kwĩna mathibitarĩ maingĩ mũno, kwĩna mabengi, bengi gũtirĩ bengi gũtarĩ, masupermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no settle immediately, na wĩ Gĩtengera ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku, tondũ maũndũ mothe me kũrĩa. Broti ici ndakwĩra nĩ ciringi mirioni 5 peke yake, na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno, ũguo nĩ kuga hena thitima, kwĩna maĩ, indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio. Mĩkawa ĩrĩa ĩ kũrĩa nĩ mĩkawa mĩega, ũngĩthiaga ma gardens, ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku. Nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari. Nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724 333313, 0724 333313, nĩgetha twarĩrĩrie tũmenye ũrĩa ũngĩthiĩ kuona broti icio na wĩgĩre na handũ haku, handũ ũngĩsettle family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. Ta rĩu niĩ Simon ũtungata-inĩ rĩ, kwĩna andũ aingĩ mũno makoretwo magĩũka, na kwĩna andũ aingĩ mũno ngoretwo ngĩcokia raini. Ũkona mũndũ ũkanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ reverend rĩ, anga niĩ rĩmwe nĩ nyonaga biũ biũ maũndũ marĩa marario nĩ ta mama, anga ti ta kwĩ Ngai, kũringana na ruo rũrĩa ngereire na mathĩna marĩa ndĩragerera. Na nĩ ngoretwo ngĩra andũ kwĩ Ngai nekuo, na nĩ atũraga na nĩ egũtũra. Ngera andũ maya nĩ mahinda ma mũico marĩa andũ marahĩtithio, tondũ Caitani nake no arenda ngurubu nene. Koguo nĩ aroka nĩgetha arigithanie andũ na Ngai wa Isiraeli, nĩgetha egĩre na gĩkundi kĩnene, na aroka nĩgetha andũ maremwo nĩ gweterera Ngai na maremwo nĩ gwĩtĩkia Ngai, tondũ wĩtĩkĩtie Ngai Saimori ndiũ no ngĩkũgarũra. Rĩu haha rĩ, nĩ ũkoragwo na ndungata nyingĩ, imwe igoka ciarie nginya kĩnyume kĩa Ngai, na no gũcihe platform haha cioke iciarie andũ gũtirĩ Ngai o kamera-inĩ ĩrĩkũ. Ndirĩ ndagarũrũka. No ũgarũrwo nĩ ũndũ ũguo. Iyo na mũndũ angĩũka ũmũhe platform haha rĩ, oke arume Ngai rĩ, oke uge gũtirĩ Ngai rĩ, we no ũgarũrwo nĩ ũguo. Aca, ona mũraika angĩũka hau. Ona mũraika angĩũka. Ndatũmwo rĩu kuma igũrũ. Nderwo atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ gũtirĩ kũhonoka na gũtirĩ Ngai. Nĩwona? Rĩu niĩ hakwa ũrĩa mwene ndĩrona thĩinĩ wa mahinda maya ma marigĩrĩrio, nĩ kuga rekei ikũranĩre thawani na ngano. We wĩtĩkĩtie Ngai tiga gũcenjio nĩ mũndũ, we wĩtĩkĩtie Ngai tiga kũgarũrwo nĩ mũndũ, tondũ ũhoro wa kũremwo nĩ gweterera rĩ, nĩ ũkaga na ũhoro wa kwaga gwĩtĩkia. Nĩwona andũ arĩa me wĩtĩkio mũnini, andũ arĩa me wĩtĩkio mũhũthũ nĩ magarũragwo na ihenya mũno. Nĩguo nĩguo. Rũgama na wĩtĩkio waku we. Nĩwona Simon kwaga gwĩtĩkia kũrakĩreha mũthiro. Nĩguo nĩguo. Rĩu tiga kũremwo nĩ gweterera, ona kwaga gwĩtĩkia kũrakĩrehe gĩkuũ wa ng'ania. We wona waga wĩtĩkio mahinda maya ma marigĩrĩrio, nĩ ũgũkora nginya mũthiro kũhĩtũkĩra kwaga gwĩtĩkia. Ĩgũtarwo na Samaria gũkĩgĩa ng'aragu, andũ makarĩaga ciana, andũ magetagĩrĩra ũguo, makanagĩrĩria ndutura ĩmwe marĩ. Samaria gũkĩgĩa ng'aragu, andũ managĩrĩria hĩ ciao ũguo, ndutura ĩteithie marĩe. Amwe makarĩa mwana, amwe makarĩa mwana nĩ ũrĩa ng'aragu ĩnenehire. No ndĩrenda wone ndungata ya Ngai Elisha akĩrũgama, agĩcokanĩrĩria andũ nĩma Akiuga nĩma nĩ njũĩ kwĩna mũthiro, nĩma kwĩna ng'aragu, ndĩmwĩra andũ nĩ mararĩa ciana na makarĩa mai ma ndutura, no thikĩrĩriai mũgambo wa Jehova Ngai. Mũndũ ũcio kĩrũgame atĩrĩ gũtirĩ Ngai atĩa. Imagine kandu mena ngoma caimo kandu magũrũkĩte nĩ kũgũrũka karĩkie kũhana. Ta imagine Elisha akĩmera ndĩrauga rũciũ mahinda-inĩ ta maya, nĩguo mathaa-inĩ ta maya, mũtu mwega mũhinyu ai ũrĩa watũraga harĩa kĩhingo-inĩ akinda ũrĩa akĩrora Elisha kĩmũria Elisha we nĩkĩ warĩa na arera ndungata ya Ngai. Nĩ kũgũrũka mũndũ kana nĩkĩ? Elisha we nĩ kũgũrũka ũnabii ũyũ nĩwe mũratuĩka nabii mũkagũrũka. No ngĩmuona no ngĩmuona atĩ rũciũ mahinda ta maya rĩrĩa kũrarĩo ciana gũkĩrĩagwo mai ma ndutura, mũndũ ũcio watũrĩte kĩhingo-inĩ agĩkararia akĩaga gwĩtĩkia. Nĩngwenda kuonia mũndũ ũgwati wakwa wa gwĩtĩkia, nĩngwenda kuonia mũndũ ũgwati wa gũkararania na ndungata ya Ngai. Na nĩ njugaga haha ndoka ndĩmanjĩraga atĩrĩrĩ, Reverend ndĩrenda gũtwĩra ũtinda ũgĩtwĩra nĩ watatara hunjia wendaga gũtwĩra twĩtĩkie othe na nĩguo tũhenetio na nĩguo tũhinyĩrĩirio. Ngamera kwĩna roho mũtheru wa Ngai ũgũkũ direct na ũgũkuonia mũtungatĩri wa ma. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio augire ũguo Elisha ndambicanire nake, na nĩkĩo wonaga Caimo twoka haha tũtirambicana na arĩa marauga gũtirĩ Ngai, tũtirambicana na arĩa marahũra ndungata cia Ngai, tũtirambicana na arĩa marauga twĩ wĩra. Ithuĩ tũrarũgama raini-inĩ itũ na kũhunjia Ngai ũrĩa tũĩ. Elisha akĩmũrora akĩmwĩra nĩwona we nĩ ũkona ũndũ ũcio no ndũkarĩa. Mayekirwo wega atĩrĩrĩ ũkona no ndũkarĩa. Ona ndungata cia Ngai iria irathikĩrĩria na iranjĩrorera, tigai kũgiana na andũ, tigai kũbicana na andũ, mũtikeyarĩrĩrie. Ũhoro ũyũ Caimo twaragia rĩ nĩ mũkuĩre no gaitĩrwo thakame. Mwarĩrĩria wa ũhoro ũyũ weho niĩ koguo niĩ rĩ tũrarũa na mũndũ ngundi tũkĩũranie kĩ hatirĩ nĩguo atĩ ũteng'eragie mũndũ tondũ nĩguo gũtirĩ Ngai. Nĩkĩ Ngai nĩakwĩrũĩrĩra atĩ ũteng'eranie na mũndũ tondũ nĩguo kanitha atĩ nĩ ngurunga cia tunyani. Rĩu mũke mwambie gũikara hau mũreke kanitha kanitha. Atĩ niĩ tũrũage na mũndũ tondũ nĩarerirwo atĩ kanitha ti kwega, nĩguo atĩ na niĩ ndĩmũhũrage ngundi ngĩmwĩra kanitha nĩ kwega. Elisha ndambicanire na mũndũ ũcio. Nĩguo amwĩrire nĩwona we nĩ ũkona no ndũkarĩa. Na nĩgetha Caimo kiugo kĩa Ngai kĩhinge, mathaa macio ndungata ya Ngai yaririe gũkĩhanĩka ũguo yaugire, mũtu mwega mũhinyu ũkĩoneka. Rĩu ndĩrenda wone ng'aragu ĩrĩa yarĩ kuo na mũtindĩkano ũrĩa warĩ kuo. Ndakwĩra mũndũ ũrĩa arangĩrĩirio nĩ andũ makĩgĩra mũtu ũrĩa Elisha arĩtie ũhoro waguo, ĩni ĩkĩrangwo ĩgĩkua. Na niĩ ndiũĩ nĩ atĩa ndĩrona, niĩ ndũĩ niĩ ndirĩ ũnabii wa kakara Caimo, nĩguo no ngĩkaigua ngiuga ũndũ ndĩraigua ma no ũkũwona. Ũngĩkaigua ngiuga ndĩraigua Ngai akĩaria matigũcarĩrĩria. Ihinda rĩrĩ tũrorete nĩ ndĩraigua nĩ gũgũkorwo na ruo na thĩna nĩ tondũ wa arĩa mararũa na ndungata cia Ngai, arĩa mararũa na maguta ma Ngai, tondũ Ngai nĩwe wĩyaragĩrĩria na agetetera, nĩ egwĩtetera. Nĩgetha Ngai etetere kũrĩa Samaria atĩithirie ciugo cia ndungata. Ndungata ĩyo we ũranjĩrorera ndiũĩ mwĩto ũrĩa Ngai agwĩtĩte naguo, no kũngĩkorwo nĩ Ngai ũyũ ndĩraria ũhoro wake ũtetagĩra na waragĩrĩria we kiraki wone ũrĩa Ngai egwĩka. Ngai akĩenda gũteithia ciugo cia Elisha. Mũndũ ũcio akĩona nĩma ũyũ nĩ mũtu, nĩma ũrendio o ũrĩa ndungata ĩraugire, no ndarĩire, nĩ akuire. Andũ arĩa angĩ makĩoya mũtu, andũ arĩa angĩ makĩhũna, no ũrĩa wakararirie agĩkua. Ũhoro wa gweterera Ngai rĩ nĩ ũtwaranaga na gwĩtĩkia. Mũndũ ũyũ no kũrega aregire gwĩtĩkia ciugo cia ndungata ya Ngai, na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ ndungata cia Ngai irarumwo, iretwo ngui, iretwo ciugo ciothe iria njũru, gũtirĩ ũndũ mataretwo. Koguo rĩ tũtirĩ ho tũrũe, tũtirĩ ho tũbicane, tũtirĩ ho twĩ justify. Nĩ kũrĩ ũrĩa warutire wĩra wa mũtharaba, ũcio nĩwe ũtũ justify, ũcio nĩwe ũtwaragĩrĩria. Ithuĩ tũtigwĩtetera, ithuĩ tũtikwĩyarĩrĩria. Mwene wĩra Nĩwe ũgoka gũtetera wĩra na kwarĩrĩria wĩra wake. Atĩrĩrĩ, Elimeleku akĩũrĩra ng'aragu, agĩtũnga gĩkuũ, agĩtũnga mũthiro. Ona inyuĩ tũrahunjĩria, ona inyuĩ tũrarutĩra magongona, tiga gwĩciria atĩ no ũmomorerwo kĩgongona ũmũthĩ na rũciũ wone kĩama. Kwĩna ũhoro wa gweterera na kũhĩtũkĩra gweterera. Ĩ tondũ Saimo mũndũ no oke kwĩ Reverend Jane, ecirĩtie ekũhoerwo ũmũthĩ na rũciũ nĩ kĩama kĩage. Tondũ mahinda ma Ngai timo ma mundu, na Ngai nĩ arĩ mahinda make marĩa atungatagĩra andũ ake. Arĩa maremwo nĩ gweterera makauma haha makauga Nigeria kwĩna mũndũ ũngĩ akumĩte kũhoerwo nĩ ndungata ya Ngai ĩrahoya Ngai na mana roho, agathiĩ gakora mũndũ nĩ mũndũ mwĩrĩ no mũtwe nĩ nyoka. Tondũ nĩ maregire gweterera. Tũgwĩka atĩa andũ aya Saimo? Na nĩkĩo Ngai aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno. Onakorwo nduonete ũndũ, onakorwo nduonete wega, thiĩ na mbere na gweterera Ngai. Onakorwo ng'aragu ndĩthirĩte, mbura ya mbere rĩ tiyo ĩmeragia irio na tiyo ĩkũragia irio, no nginya weterere mbura ya mbere, ya kerĩ na ya gatatũ, nĩgetha kũgĩe na magetha. Ona mwana Saimo njugaga aciarwo, ũngĩciara kana ũmũthĩ mũtumia ume mataneti, aume mataneti na kana makinya muciĩ kamwĩre nyumie thĩ, kangĩkorwo ge kajini njiga thĩ, acoke akarere kanua nĩ kaiyũire magego. Nĩwona tiga ũiguaga kũrũma kau kangĩkorwo ge kajini. Koguo na mũtumia auma mataneti na kana akongithagia agakarera gagĩgakinya nĩ kũruta magego na gwĩtwara, mũtumia ũcio nĩakoragwo arutĩte wĩ. Ngai arandũmire njũke ndĩmwĩre mũtikarume Ngai, mũtikamene Ngai, mũtigathanganie, etererai Ngai na mũtikaume kwa Ngai nĩ tondũ wa ng'aragu, nĩ tondũ wa situation, nĩ tondũ wa ruo kana maũndũ marĩa mũragerera. Ikarai Bethlehem Juda, mweterere Ngai na ndarĩ hĩndĩ atarĩũka. Oguo nĩguo Saimo Ngai ekũndũmĩte njoke njarĩrie andũ, na tondũ ndũmĩrĩri nĩ yathira, niĩ ingĩongerera ũndũ ũngĩ no nyongerere maũndũ makwa. Andũ maikare Bethlehem Juda, tigai na Moabi, reke gũtwarithio ngari nene, rekei kũrĩo wega, rekei kũgĩe na manyũmba. We hau ũrĩ Bethlehem Juda rĩ, ng'aragu ĩyo ndĩgũkũnina, nĩ ya ihinda. Ngai nĩ acokire akĩririkana Bethlehem Juda na akĩmahe bũthi. Ndoka gũkwĩra bũthi nĩ ũroka, eterera Ngai okirĩrĩirie. Amen. Amen, amen. We, that was very powerful. Nĩ thengiũ mũno nĩ kũheana ndũmĩrĩri ĩyo kwa ihinda-inĩ rĩrĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ mahana ũguo, na nĩ njiguĩte andũ makiuga gũtirĩ Ngai. No the best thing by the way toguo ũga kaba kũmakirĩra, tondũ ta rĩu thaa ici ona mũndũ angĩũka oke auge atĩrĩrĩ, ĩ nĩ gũtirĩ mũndũ wĩtagwo Reverend Jane, mũndũ ũcio rĩu ona no twarari tũngĩarĩrĩria na we nĩ ũĩ nĩ kũrĩ ũrabicana nake, ngĩmwĩra nĩ sawa gũtirĩ. Ĩ nona ona mũndũ ũrauga gũtirĩ Ngai rĩ, mũngĩbicana atĩa? Kaba kũreka Ngai othe moka handũ kana maime platform ĩ mahe nĩ moka makaria mũndũ akaria mũndũ akaria, nĩ tũkona kanyamũ ga kũrutaga tũkauga nĩ thĩ ndũgĩte ũũ. Ĩ tiguo nĩguo nĩkorwo twĩ twega mũno, nĩ ũhoro wa ma, nĩguo we magacirithio natuo. Ĩ nĩguo kwĩ Ngai. Githĩ ndũrona Daudi rĩ, in the book of Psalms 40, ĩ nĩguo gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, etagĩrĩra kĩ ko gũtirĩ Ngai. Nĩguo na Daudi ndatũrire ruo-inĩ, ndatũrire thĩna-inĩ, irima rĩrĩa rĩa mũtoro arĩ rĩ, ndatũrire atĩ nake agĩũka akĩnduta irima-inĩ rĩrĩa ndarĩ rĩa mũro, gĩtombo itomboya-inĩ. Koguo Ngai nĩ okaga, ũtikũmakania wĩikĩtio kũ ona kana wĩha, no ũmĩrĩria na weterere Ngai, na to kũmweterera, mweterere o ũkirĩrĩirie. Amen. Yes. Amen. Thank you mũno Reverend. Ona niĩ ndikwenda kuongerera ũndũ ũngĩ beyond that, tondũ ndũmĩrĩri ndiendaga kuongererwo maũndũ maingĩ. Ũrĩa Ngai augĩte, reke andũ mathikĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩyo, na arĩa kũigua nĩ maigue. Nĩguo. Akwaga kũigua rĩ, na ona njugaga atĩrĩrĩ, onawe ũrahĩngĩcwo rĩ, ndũgecirie wĩna bahati, onawe cuma yaku ĩ riko, tondũ ndiũĩ kana kwĩragwo mũhĩngĩcithania na nga mũkĩ, othe mũhĩngwo na mũhĩngithania, othe nĩ a mwaki-inĩ. So Ngai ekuo, na nĩ kũrĩ Ngai, na nĩ tuonete Ngai. Niĩ ũguo ũranyona niĩ matamakani ũyũ rĩu nĩ wĩira mũiganu atĩ nĩ kũrĩ Ngai. Ona Reverend ũguo ũramwona, ningĩ we ona ũkiuga gũtirĩ Ngai werĩ, werĩ we karĩ we wĩheire muoyo, we nĩwe wĩyũkĩririe rũcinĩ gũkoma. He mũndũ ndonire uga atĩrĩrĩ, gũkoma no ũkĩnyue ndawa cia gũkoma no ũkome, ĩ cia gũkĩra nĩ thiti Ngai ũgũkĩra ũkwarahũraga biũ. Rekei tũtĩe Ngai ũcio. Thank you mũno Reverend. Nĩ gũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũkaga ũkarutana maũndũ mega mũno mũno, na ngakena mũno. Nĩkĩo rĩngĩ itendaga kũigua gĩtĩra mũthenya ona ũmwe, Tondũ nona rĩu maũndũ ta macio tũngĩamamenyera kũ. Ĩtiguo? Ngai akũrathime mũno na nĩ ndĩraririkana mũthenya wa Saturday. Ĩti Saturday? Nĩ coming Saturday. Saturday twĩna anniversary. Nene mũno. Nĩ ngwenda ũgwete ũhoro ũcio hanini. Kana mũno ona ti hanini ũgwete mũno mũno. Tondũ nĩ ndĩraririkana ndĩrahũrirwo nĩ andũ erĩ haha. Nĩ wagwetete ũhoro wa anniversary. Haitiguo? Nĩguo. Rĩu nĩ kũrĩ hena andũ erĩ marahũrire makĩnjũria nĩ rĩ. Nĩgetha tũkĩmere nĩ Saturday na kũrĩa ĩgakorwo na ũrĩa mũndũ angĩũka. Mũndũ angĩenda gũ celebrate nawe na ndangĩhota gwĩkinyia ũrĩa angĩka. Tũcoke tũrĩkĩrĩrie. Nĩguo nĩguo. Thengiũ mũno nĩ kũhe kamweke kau. Nĩguo. Nĩ tũrĩ na anniversary kũrĩa headquarter wa Ithaka, kanitha ũrĩa ũiguaga ngiuga wĩ harĩa Rũthĩmĩtũ Girls. Nĩguo. Nĩkuo tũkoragwo na ũtungata every year o mwaka nĩ tũkoragwo na anniversary na Thanksgiving. Na Saimo kuma Ngai atũhe kĩgongona. Nĩ mwaka wa 17 nĩguo tũraingĩra. Na o mwaka kuma mwaka wa mbere gũtirĩ hĩndĩ tũtakoragwo na celebration ĩyo. Nĩguo. Tondũ na Saimo gũkinyia kũnina mwaka mũgima nĩ kĩama kĩa Ngai. Tũrutaga magongona ma gũcokeria Ngai ngatho na kũmwĩra nĩ wega nĩ gũtũkinyithĩria hĩndĩ ĩyo. Koguo tũgakorwo Saturday kũrĩa headquarter itũ kũrĩa Rũthĩmĩtũ Girls kuma thaa 6 service ĩkambĩrĩria thaa 6 cia mũthenya. Na nĩ tũgakorwo na igongona inene mũno, nĩ tũgakorwo na kĩgoco kĩnene mũno, nĩ tũgathikĩrĩria Ngai agĩtwarĩria na njĩra nene mũno, nĩ tũkaheo ona prophecy mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai nĩ atwaragĩria maũndũ manene nginya ma mwaka ũrĩa tũraingĩra. Koguo tũgakorwo na aini aingĩ, nĩ tũgakorwo na atungatĩri aingĩ, nĩ tũgakorwo nĩ tũrugĩirwo Saimo, nĩ kũrĩ na irio nyingĩ piũ, nĩ kũrĩ na indo cia kũnyua kĩrĩa mũndũ anyuaga, no nĩ iria na na cai na soda. Icio nĩcio amunyota ndagakĩigua ũguo, na tondũ ndĩkĩrĩ na ũtungata-inĩ rĩ, tondũ magoka manyotorwo nĩ kiugo, magoka manyotorwo nĩ kiugo, na tũcoke tũrĩe keki na tũcoke tũkĩrute indo citũ cia gũcokeria Ngai ngatho. Koguo inyuĩ mwendete ũtungata wakwa na inyuĩ mũkenagio nĩ niĩ rĩrĩa mũranyona haha, nĩ ndamũnyita ũgeni mũno kũrĩa Waithaka, mũgoka tũnyitanĩre mũthenya ũcio Saturday, mũke tũcokerie Ngai ngatho hamwe, tũ celebrate hamwe, tũrĩanĩre na tũnyuanĩre ona tũrĩe keki hamwe, na tũthikĩrĩrie Ngai na njĩra nene. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na atuĩke maũndũ mega. Na andũ a diaspora mũthenya ũcio tũmbere no tũthiĩ live. Ũguo magagĩtĩkĩra matwarane na ithuĩ tiguo? Nĩguo. Nĩgetha akĩrorera igongona rĩu ũrĩa rĩgakorwo rĩhana. Nĩguo. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩhota gũka physically. Nĩma. Na no ekũnene, nĩ akwendete, nĩ akũrũmagĩrĩra maũndũ macio mothe. Na ũngĩkĩremwo nĩ gũka physically rĩngĩ ona rĩngĩ ndũkahota kwĩrorera live, na ndĩraigua no wende kũrathima Reverend nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio, kana no wende rĩngĩ ũkiuga mũthenya ũcio no wende ũgacĩre makĩria, tiguo? Nĩguo. Reverend nĩ ekũheana namba yake ya thimũ haha, ũngĩigua nĩ ũkwenda gũtap kĩrathimo hau kana anointing ĩyo, Reverend nĩ njũĩ nĩ akũheana namba yake ya thimũ. Mũthenya ũcio tũkaũthakaria na tũkũngũĩre wega nĩ ũndũ wa ũhotani ũcio Ngai ekĩte, tiguo? Nĩguo. Actually gũkorwo atĩ ta imagine kuma January nginya thaa ici ũkoretwo wĩ healthy, wĩ mũgima, ndũrĩ handũ, no mũthenya ũcio reke tũgoke tũkũngũĩre ũndũ ũcio, tiguo? Nĩguo, nĩguo. Tũgoka tũkũngũĩre kũrĩa tũgĩcokagia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe. Nĩguo. So Ngai amũrathime mũno. Reverend nĩ ũkũheana namba yaku ya thimũ haha. Na no ũgĩtũhoere. Nĩguo. Nĩngenaga mũno rĩrĩa ũrahoya. Nĩguo. Ũtũhoere. Tũcoke tũrĩkĩrĩrie. Nĩguo. Mwĩ karibu sana mũthenya ũcio mũkaigua twĩ hamwe mũno na inyuĩ. Njĩra ĩrĩa ũkũnyita itemi nayo. Nĩguo. Ũndũ ũcio nĩ ũgatũma ũririkanwo nĩ Ngai. Wage kũwĩka nĩ ũndũ wa mũndũ, no wĩke tu nĩ ũndũ wa Ngai. Na toguo Saimo arauga nĩ atĩ kuma January gũkinyia mwaka Dithemba nĩ kĩama kĩnene mũno kĩa Ngai. No tũraigua andũ nĩ marakua, tũkona na matũ na tũkona na maitho na tũkaigua na matũ maitũ. Koguo tuoe arĩ igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ wega, nĩgetha mwathani ahote gũtũtwara twara na gũtũkinyia. Ona ũguo Saimo nĩ atĩ tũgakorwo live, koguo arĩa megũkuhĩ na arĩa mekũraihu nĩ mũgatwĩrorera na nĩ mũkona igongona rĩu rĩgakorwo rĩgĩthiĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ tondũ wa ũndũ wothe ũngĩenda gwĩka, support yothe kana direction, nĩgetha ngahota gũikĩria pin, nĩ 0757 950 772. No mĩcokere Reverend. 0757 950 772. Nĩguo. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Reverend Jane. Yes. Asante sana. Tũhoere. Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa, we wambararĩte igũrũ mũno kwĩ ngai iria ingĩ ciothe, wambararĩte kũrĩ anene othe ona kũrĩ athamaki othe, gũtirĩ ngai ũngĩ ũhana tawe, ndũngĩringithanio na kĩndũ kana mũndũ ona kana ũndũ, wĩ Ngai wa mwanya. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai witũ, ũiyũire igũrũ guothe, tondũ nĩkuo gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene kĩrĩ, na tondũ thĩ nĩkĩo gĩturwa gĩaku gĩa kũiga magũrũ, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũnene waku. Tũgũtũra tũgocaga na twambararagia rĩtwa rĩaku tũkiuga wĩ Ngai, na nĩ ũgũtũra tene na tene. Ũrogocwo na ũrokumio tondũ ũraihu ũyũ nĩwo tũkinyĩtie haha Mwathani. Tũrathathaiya rĩtwa rĩaku na tũkarĩgoca. Nĩwe ũtũhete muoyo, nĩwe ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ, ũgatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba. Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, ũrotũra wambararĩtio nĩ ituri ciothe cia thĩ. Rĩtwa rĩaku Mwathani rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũguo ũtũmire tũthererũkĩrwo nĩ ũtheri, na tuona mũthenya ũyũ Ngai wa arĩa me muoyo. Watwamũrania na ũirũ wa nduma kũrĩa tũgũkomete tũkerigwo, watindania hamwe na ithuĩ o nginya mathaa-inĩ maya. Wandehe mĩtambo-inĩ ĩno Ngai wa arĩa me muoyo, Jesu mwana wa Ngai, platform ĩno wehokeire Saimo, nĩgetha Ngai wa arĩa me muoyo kiugo gĩaku gĩkinyagĩre ndũrĩrĩ ciothe, arĩa me kũraya na arĩa me gũkuhĩ makinyagĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ciaku. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke gaka ga gũka kwaria kiugo gĩaku Mwathani. Tũtingĩgũtha gĩthũri Ngai kana tuge nĩ hinya witũ, tũtingiuga nĩ ũhoti witũ Mwathani, tũtingiuga nĩ ũrĩa tũĩ kwaria kiugo gĩaku, tũtingiuga nĩ ũrĩa tũĩ kũhunjia Mwathani. Ũtangĩtũhotithia Ngai tũtingĩhota. Nĩkĩo amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ, ona ndũmĩrĩri ĩno Ngai wa arĩa me muoyo ũngĩrwetĩkĩra ĩkinyĩre andũ aku, kona ciothe ciumaga huho, na nĩgetha mũndũ Ngai wa arĩa me muoyo ethurĩre njĩra ĩrĩa ekwenda kũgerera, etĩkĩre gũkirĩrĩria Moabi, tondũ Bethlehem Juda, nĩ tondũ watwĩra Moabi nĩ kwa mũthiro, watwĩra Moabi nĩ gwa gĩkuũ, watwĩra Moabi nĩ kwa macakaya. Twakirĩria Bethlehem Juda, thutha wa ng'aragu no kũrĩgĩa na bũthi. Ngai wa arĩa me muoyo, tondũ na thutha wa Elimeleki na mũtumia wake na ciana gũthamĩra Moabi, matũngwo nĩ gĩkuũ, ruo na maithori na macakaya, nĩ macokire kũigua ngumo Ngai ya ũrĩa ũririkanĩte Bethlehem Juda. Koguo nĩ ngũgũtĩĩa na ngũcokerie ngatho, ngĩhoera mũtwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera e harĩa arĩ, e kũraya na e gũkuhĩ Mwathani, arĩa me diaspora na arĩa me Kenya Mwathani, mateithie gũgweterera, mateithie kwaga gũthethũka, mateithie Ngai nĩ ndagũthaitha, makirĩrĩrie gwaku, makirĩrĩrie Bethlehem Juda, tondũ Bethlehem Juda nĩ bũrũri wa mũgate, no na kwagĩa ng'aragu Ngai no ũkaga ũkaheana bũthi. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio. Ndaheana kiugo gĩkĩ arĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ũrandũmĩte na mĩtambo-inĩ ĩno, nĩgetha mũndũ wothe ũkwenda igue amĩigue, na we wiki rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio, rĩambarario na rĩtũgĩrio nĩ ndũrĩrĩ ciothe, tondũ nĩ rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Na arĩa me ng'aragu-inĩ itiganĩte, arĩa me mathĩna-inĩ matiganĩte, arĩa me maruo-inĩ na mbara-inĩ, Kristo nĩ ndamahoera nĩgetha ũmarute hatĩka-inĩ ciao, ũmarute mĩnyamaro-inĩ, arĩa mararĩra ũmagirie maithori, Ngai wa arĩa me muoyo, nĩgetha kiugo gĩaku kĩhinge mĩtũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twacokia ngatho na tauga nĩ wega, tũtakũriganĩrwo nĩ platform ĩno nĩwe watũheire Ngai, nĩgetha tũhunjagie kiugo gĩaku, nĩgetha arĩa mena maruo na mathĩna monage ha kwĩitũrũrĩra. Ngai wa arĩa me muoyo, nĩ ndahoya nĩ tondũ wa kĩoneki gĩkĩ waheire Saimo Mwathani, Baba etĩkĩra kũmũrathima, etĩkĩra kũmũtirĩra gĩthithi gĩaku, etĩkĩra kũmũrathima na kũmũtwara twara harĩa Ngai wa arĩa me muoyo gũtarĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩmũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ena bamĩrĩ mũrathimĩre, ena wĩra wa moko make mũrathimĩre, mũtũrĩre wake twaũneana kũrĩ we Kristo, tũrĩa mũrĩithagia no mũmenyagĩrĩra igũrũ makĩria ma mothe Mwathani, tondũ platform ĩno Ngai nĩ ũkaga andũ a mĩthemba mĩingĩ, onacio maugaga gũtirĩ Ngai, no mokaga platform-inĩ ĩno. Ndahoera ngoro ya Saimo ndĩkanagarũrũke, ndĩkanagarũrwo nĩ kĩndũ kana mũndũ, ndĩkanagarũrwo nĩ ũrutani ona ũrĩkũ ũrĩa tũrĩte ugĩte Jesu wĩ Mwathani, ũhoro ũcio ũtũre thĩinĩ wake nginya rĩrĩa Kristo kaguranĩrio, ũgĩre kanitha ũkahurũke. Tũrathimĩre na producer witũ, makoretwo makĩruta wĩra na njĩra njega, kwendana na kwĩnyihanĩria, na wĩra mwega na wĩra mũtheru. Ndamũhoera Mwathani, onake na bamĩrĩ mũrathimĩre, wĩra wa moko make mũrathimĩre, ũgitĩri na ũmenyereri waku nĩcio ndahoya igũrũ rĩake, akiumagara agĩthiĩ na agĩcoka, wega waku na tha ciaku imũigane. Twĩ ngwatanĩro ndũgĩtũrathime, ndũgĩtũkinyĩria wega waku, tũkĩhunjia kiugo gĩkĩ, nĩ tũĩ kwĩna Kwĩna thũ nyingĩ itakenagio nĩ ũtwĩkaga, no atĩrĩrĩ Ngai nĩ ũĩ kũgitĩra, nĩ ũĩ kũhitha, nĩ ũĩ kũrũĩrĩra, na nĩ ũĩ kũmenyerera. Tweneana moko-inĩ maku, ũtũhithe hamwe na ciana citũ na bamĩrĩ citũ na maũndũ mothe marĩa twĩkaga, twamaneana guoko-inĩ gwaku. Thiĩ na mbere na gũtũrĩithia, gũtũmenyera na gwĩtwĩka wega, nacio ngumo na ũgũciriri na gĩtĩo Mwathani itũrĩ igũcokagĩrĩra, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku, na nĩ ũtugi-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Wow, wow. Thank you so much, Reverend. Nĩ ũndũ wa ihoya rĩu, na nĩ twetĩkia ũguo wahoya. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ũrahoera, mũno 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 mũno. Njiguaga wega. Ndũkanatigithĩrie. Nĩ njiguaga wega mũno. No na andũ aya nĩ njũĩ, ndikwĩraga he andũ mahũragĩra makanjĩra niĩ Reverend akĩhoya ma nduragia maru. Oi mai. Tũkahoera mũtumia ũcio. Ngakĩigua ũrĩa marauga. Nĩguo nĩ makwendete mũno. So God bless you so much. Ona Ngai akũrathime na akũgitagĩre. Amen. Na tondũ nĩ njũĩ mogwati nĩ maingĩ. Nĩguo. The moment woka waria message ta ĩyo haha rĩ, gũkũ mbara iria cikoragwo kuo, gũkũ atakwo nĩ ũndũ wa kwaria maũndũ ta macio. Nĩguo. Tondũ nĩ ũrohegia andũ. So Ngai arokũgitagĩra na akũmenyagĩrĩre we na famĩlĩ yaku, Amen. na ministry yaku. Ĩroneneha mũno by the way. Amen. Nĩ ũndũ wa Ngai. Amina. So Ngai amũrathime mũno eroreri aitũ, nĩ tũmwendete mũno, mũgĩe na ihinda rĩega. Tũgagĩcemania Saturday kũrĩa kwa Reverend Jane. Andũ arĩa mũgoka mwĩ karibu mũno nĩ mũkũhũra namba ĩyo ya Reverend nĩgetha mũkaheo direction na mũheo pin. Andũ arĩa mũkĩrĩ kũnene nĩ tũgaoka haha live nĩgetha mũkorwo mũkĩona ũrĩa gwakorwo gũgĩthiĩ na mbere. God bless you so much, tunawapenda sana, asanteni. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ũndũ mwega mũno ndamũrehera gũkũ ma followers makwa na ma fans makwa, ũhoro wĩgiĩ broti ndĩnacio ciĩ mwena wa Eastern Bypass, na nĩ broti ciĩ handũ hega mũno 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 mũno. Kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1, na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami. Ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini mũno mũno mũno. Ĩ handũ hetagwo Karũgũrũ. Wĩ Karũgũrũ, ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100 na ndĩrĩ ona broti 2 peke yake. Broti ici ndĩrakwenderia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti. Na handũ haha kũringana na ũrĩa ũrahona, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb, nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment no wake, tondũ nĩ ndĩrona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno. Na nĩ ndageria kũũrĩrĩria ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ, okorwo nĩ ta 2 bedroom ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50. Ũguo nĩ handũ ũngĩũka hihi ona wenda kũ-invest na mwena ũcio no invest. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie, na wendie bei njega mũno na ũcokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia ta rĩu ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow tũ compound ũkomborithagie no wĩke ũguo. Haha ti gũte ona hanini eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara. Ĩno nĩ barabara mũrona haha, ũguo ciĩ haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru, nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain. Ũguo okorwo wĩna mwana waku wĩ thukuru na ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ, ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ. Gũkũ ona wahũta mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona chicken ini cirĩ o gũkũ. Wenda kũnyua kahũa at cafe, ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku, ma supermarket me gũkũ. Gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart kwanza nĩ ndona kwĩna 2. Yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic ti hangĩ nĩ haha rĩu. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313, 0724 33 3313 nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot, no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Plot ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra ni ready transfer. Wenda kwambĩrĩria mwaka waku wambĩrĩrie hau hau. Mwĩ karibu sana, hũra namba ĩyo ya thimũ 0724 33 3313. Karibuni sana.